Kuma mwaka-inĩ wa 2015, atumia a rũrĩrĩ rwa Thamburu mũtitũ-inĩ wa Sera kaunti-inĩ ya Samburu makoretwo na tabarĩra ya kũgitĩra munyi njirũ iria ciĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka, makinya marĩa matacũkĩtie na gũtigĩrĩra munyi ici nĩ ciongererekete kuma munyi 10 nginyagia 22 kahinda-inĩ gaka. Atumia aya maugĩte ũmenyereri wa munyi nĩ ũtuĩkĩte kĩguni kũrĩ o, amu nĩ ũmacarĩirie mawĩra hamwe na kũmahe mbeca cia kũhũnia bamĩrĩ ciao, nĩ ũndũ ũcio magatiga kwĩhokaga ũrĩithia wa mahiũ tu. Tuliona tukileta wanyama watoto wetu watapata ajira ya kazi, pia tutaweza kuinua maisha yetu kama jamii, kwa sababu tutapata wazungu wale wataweza kuja huku na tunaweza kupata pesa. Rũnyanjara rũrũ rwa Sera rwambĩrĩirio nĩ aikari a Thamburu mena kĩoneki gĩa kũhonokia munyi ici iria ciakoretwo ikĩhĩtwo na kũũragwo nĩ andũ kuma mĩaka-inĩ ya 1970. Atumia aya maugĩte atĩ ũnyitanĩri na aikari a matũũra marĩa mamarigicĩirie nĩ mahotete kũng'ethanĩra na arĩa mahĩtanaga na munyi ici, amu kuma rĩrĩa mambĩrĩirie tabarĩra ĩno gũtirĩ munyi ona ĩmwe yũragĩtwo. Mũrũgamĩrĩri wa KWS kaunti-inĩ ya Samburu Daniel Kiru augĩte atĩ kũũragwo kwa nyamũ cia gĩthaka rĩu ti mũhĩnga mũnene, amu aikari marĩ cemba kũgitĩra munyi ici, no ĩndĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩguo thĩna mũnene, amu nĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa nyeki na maĩ mũtitũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga nyamũ ici kuma nyanjara-inĩ na gũthiĩ kũrĩa andũ maikaraga. Kuisimamisha. So ile changamoto tu kubwa ambaye tunazo kwa sasa ni mambo ya hii mambo ya ubadilikaji wa tabia ya nchi ama climatic change, sababu mambo ya kiangazi ime haiwezi affect jamii peke yake ama binadamu peke yake, ina affect also wanyama wa pori, na hiyo ndio inaleta ile human wildlife conflict kidogo inakuja juu, because wanyama wa pori na binadamu na pia mifugo wanang'ang'ania ile maji kidogo inabaki. Oho augĩte nĩ marathiĩ na mbere gũthomithia aikari a matũũra maya njĩra cia gwĩthema nyamũ ici nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩtino ya kũũragwo na gũtihio nĩ nyamũ ici. Tunafanya bidii kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu, so utakuta kwamba jioni ndio wanyama wa pori wanaenda kunywa maji. Tunaachia binadamu na mifugo watumie, waende kuchukua maji masaa ya mchana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.